we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa wokĩra rũcinĩ wahingũra mĩrango ya biacara yaku rĩ, hingo ciothe mũndũ akoragwo na mwĩhoko atĩ mũndũ ũrĩa ũgũtonya arĩ wa mbere nĩ customer, atĩ nĩ mũgũri ũrĩa ũgũtũma biacara yaku ĩthereme na ĩhande na ĩrũgame. Koguo customer nĩ wa bata mũno harĩ biacara, no rĩu we wĩ ta mũhũri wa biacara rĩ, ũgwĩka atĩa kana ũgũkinyũkia makinya marĩkũ nĩgetha customer ũyũ agoka rũciũ ndanatuĩka wa ũmũthĩ tu, agoka nginya rũciũ atuĩke repeat customer. Wa kerĩ, customer ũyũ ũkũmũgucĩrĩria nakĩ? Ĩyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Madam Njeri Karago, niwe financial education trainer Equity Olkalau. Tũrĩ na Madam Jessie Muse, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Rekei twambĩrĩrie ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanambĩrĩria no mũhaka tũcokie ngatho mũno kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya reke twaranĩrie. Nĩ thengiũ mũno ndũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũrehe ndereti igũrũ rĩgiĩ biacara na tũkagĩa na gĩthomo kĩnene mũno igũrũ rĩa ũhũri wa biacara, koguo thengiũ mũno Equity. Nyambĩrĩrie nawe Madam Njeri, njũrie atĩrĩrĩ, harĩ biacara ya mũndũ rĩ, customer akoragwo na gĩcunjĩ kĩigana atĩa harĩ kũnyitĩrĩra success ya biacara ya mũndũ? Nĩ wega mũtabania, thĩinĩ wa biacara customer nĩ akoragwo anyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 80 harĩ 100 harĩ biacara, na koguo no njuge customer nĩwe gĩtugĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa biacara. Na nĩgetha biacara ĩhote kũrũgama kana gũthiĩ na mbere wega, no mũhaka ĩkorwo na customer aingĩ arĩa maratuĩka a gũteithĩka nĩ motungata kana indo iria cirendio nĩ biacara ĩyo. Na koguo hena bata hĩndĩ ĩrĩa ũraiga biacara ũkorwo ũkĩona kĩrĩa ũrendia kĩrĩ ũtungata kana kĩndũ gĩa kwendia gĩkorwo kĩ kaũndũ karĩa kĩrahingĩria mũgũri ũcio wa biacara yaku. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩ we Madam Jessie. Nĩkĩ gĩtũmaga tarũgo no mũkorwo mũigĩte nduka ciriganĩtie, no ũgakora atĩrĩrĩ customer ũyũ oka athura mũrango ũyũ atiga ũyũ? Nĩkĩ gĩtũmaga customer athure nduka fulani agatigĩrĩra rĩngĩ? Thank you Njeri. Wa mbere njuge no nginya we ũkorwe ũtamwana biathara kana we ũbingũrĩte biathara yaku, no nginya ũkorwo wĩkĩte marketing na njĩra ĩna wandandũku, tondu we customer okaga nduka-inĩ yaku tondu nĩ gĩtue ngumo ya kĩndũ kĩrĩa ũrendia, hihi kũringana na kĩrĩa ũcabithĩtie kuma macabithagia handbills ya kũbiana na moko, angĩkorwo nĩ product ĩrĩa wendagia ta maĩ, kuna turatathi mamandĩkaga bau mũcuba-inĩ oka gwaku, nake kuna angĩakinyagĩrwo nĩ ngumo ya kĩrĩa wendagia kana kĩrĩa services iria ũbeana kũbĩtũkĩra mũndũ. Ũguo customer ũcio oka thĩinĩ wa biathara yaku, o rĩrĩa aingĩrire mũrango-inĩ waku wamuoya na njĩra ĩrĩkũ we ũtamwana biacara, mũkeithie, mwĩre karibu, ũkwenda tũgũteithie atĩa, twĩna gĩkĩ, twĩna kĩrĩa na twĩna kĩrĩa. Tondu kũringana na ũrĩa ũkũ approach customer ũcio kuma o bara mũrango-inĩ, nĩkĩo gĩkũdetermine nĩ egũkũgũrĩra kana ndegũkũgũrĩra. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, we nĩ atiga nduka icio cingĩ tondu nĩ aigĩtue ngumo ya kĩrĩa ũrendia. Ũguo ũrĩa ũkũmũtreat atonye thĩinĩ wa biathara yaku, nĩkĩo gĩgũtũma nĩ egũkũgũrĩra kana ndegũkũgũrĩra kana nĩ ekũthi kũngĩ. Tu wa kerĩ, language kana lugha iria twaragia thĩinĩ wa biathara citũ nĩ irĩkũ? Angĩkorwo nĩ mwongia mũkũrũ kana mũndũ nĩ athiangĩte kĩmĩaka ũrakĩmwarĩria Kĩthweri kana Kĩthũngũ, nĩkĩ mwarĩrie lugha ĩrĩa ekwerewa. Thengiũ mũno Madam Jessie. Njoke harĩ we Njeri, njũrie atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa atarĩria marĩa matũmaga customer athure gũthiĩ gũkũ na agatiga na kũrĩa. Nĩkĩ kĩngĩ kĩgucagĩrĩria customer? Nĩ twerwo ũndũ wa mbere nĩ lugha. Nĩkĩ kĩngĩ kĩgucagĩrĩria customer? Thengiũ Njeri. He maũndũ maingĩ mangĩtũma customer agucĩrĩrio nĩ biacara yaku. Wa mbere, ikĩro cia indo kana services iria ũraheana thĩinĩ wa biacara yaku ikorwo nĩ indo cigũthiĩ cihingie bata ũrĩa mũndũ auma nacio, kau nĩ gatũmaga mũndũ acoke thĩinĩ wa biacara. Wa kerĩ, mwonekere wa handũ, ingĩaria Gĩthũngũ njuge physical appearance. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa biacara nĩ hagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ kĩragucĩrĩria mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra thĩinĩ wa biacara yaku. Ũguo kaũndũ kau nĩ gakoragwo ke ka bata thĩinĩ wa biacara. Gatatũ, andũ kana mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo, andũ no marehe customer na no mamaingate, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mararuta biacara nĩ andũ arĩa magĩrĩire, marahota kwaria na customer wega, toguo twerwo nĩ mũtarani witũ, biacara nĩ ĩtuĩkaga ya gũtherema.
Thengio muno Madam Njeri. Njoke kuri ageni aria twina thini wa studio na tondu muri ahuri a biashara haha ndikumuohera haha ndirenda munjire na muhe thiri cia turu mutigatigwo na uhoro. Niki kiana kuingatira customer wira-ini waku ungicokia meciria maku na ti hinde mwambiriria amwe aria ingi anyu ni murutagite biashara inde inene koguo niki gikuingatagira kana kiana kuingatira customer? Marĩtwa njĩtagwo Ng'ethe Wambũrũ wa mũhũri wa biashara, na ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩkũingatĩra customer nĩ gũkorwo if nĩ ũrenda customer atuĩke loyal kũrĩ we nawe no nginya ũkorwo wĩ loyal harĩ customer waku. Ndũngĩmwenderia maĩ ũmũthĩ rũciũ akũhũrĩra kana agĩũka kũgĩra maĩ rĩ akore ona rĩu nyingĩ ndũrendia maĩ ũrendia mboga kana akũhũrĩra ũmwĩre ona ndura ona nĩ ũratigire biashara ĩyo. Kũu no nginyagia wĩrute gũkorwo wĩ loyal. Wa kerĩ, gũthikĩrĩria customer mateta marĩa namo. Nĩ ndakũigua thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ndawĩigua na ũmwacue atĩ thĩna ũcio wĩnaguo kana complain ĩyo uma nayo rĩ ũkamĩoya ũkamĩteithia ũkamĩoya nĩgetha ĩgũteithie ku improve skills ciaku biashara-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta. Thengio muno. Marĩtwa njĩtagwo Iregi, ndutaga wĩra wa mbaũ na kambuni ĩtagwo J Furniture. Na maũndũ marĩa mangĩtũma clients aku mathiĩ wĩra-inĩ wa service nĩ time, tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga mabundi aingĩ matiraona time ya client, na tondũ client nĩ akoragwo ebangĩte nawe, ũhoro wa time nĩ ũmwe ũtũmaga ngĩarĩrĩria imwana ũkaona biashara yaku nĩ ĩrathiĩ thĩ tondũ rĩmwe nĩ wanjia gũthaka na mathaa ma client. Thengio muno. Madam mwĩrĩ haha mbere, twambĩrie nawe please, twambĩrie nawe tucoka tuthii. Njĩtagwo Cliff na ndĩ mwana biashara. Niĩ ingĩarĩrĩria ũhoro wa experience yakwa no njuge kwaga stock. Rĩmwe nĩ ũkoragwo nĩ ũrendia wiki ng'ima, after 1 week thutha wa kiumia kĩmwe ũgakorwo ndũrĩ na indo. Rĩu mũndũ akakũhũrĩra akaigua ndũrĩ na kĩndũ 1 or 2 days agathiĩ. Yeah. Thengio muno. Njĩtagwo Gathoni kuma Kiambu, na ũndũ wananyingatĩra customer ciakwa no njuge personally nĩ kwaga nĩ kũmenyerana atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩho mũndũ njũĩ oka ngamba gũtigana nake deal na ũyũ ũngĩ. Acio nĩ ũkoraga nĩ mathiĩte tondũ nĩ araigua ndũnamũhe personalized service. Nginya ona andũ arĩa nyandĩkĩte makamba kũiga arata akwa kando mambe menderia yangĩ tondũ nĩ moĩ atĩ it's money in the bank. Ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wananyingatĩra customer. Thengio muno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa gũtua customer wakwa a repeat client tondũ nĩ twerwo maũndũ marĩa maingataga customer na nĩ njũĩ onake mũtaaramu nĩ egũtuongerera maũndũ mamwe marĩa maingataga customer, no rĩu nĩkĩ kĩmũigaga nguhakikisha atĩ customer ũyũ oka ũmũthĩ na oka rũciũ na tũikara na customer ũyũ mĩaka na mĩaka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu? Ngwihoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndeereti citũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ waigua maũndũ marĩa matũmaga customer moke na kĩrĩa kĩingataga customer, na tũtigũtinda tũgĩcokera. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũigĩte karamu na karatathi thĩ, oya tũthiĩ na mbere na kwandĩka nĩgetha tũthome maingĩ igũrũ rĩa ũrĩa tũngĩhota kũrũgamia biacara citũ, tondũ tũigua customer ararehe 80% ya success ya biacara yaku. Koguo nĩ wa bata mũno. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndũkariganĩrwo nĩ gũtũtigĩra woni waku thĩinĩ wa page itũ ya Facebook kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ SMS harĩ 22488 nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku kana ona ũtwĩre nĩ tũraruta wĩra mwega. Reke tũthiĩ na mbere. Madam Njeri, nĩ twaigua maũndũ marĩa maratũma customer maraingata customer. Hihi ũngĩenda kuongerera kaũndũ feel free kuongerera na ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩramũiga tondũ nĩtwamenya nĩkĩ kĩramũingata no nĩkĩ kĩramũiga thĩinĩ wa biacara? Nĩ wega Njeri. Kĩndũ kĩngĩ ingĩongerera kĩraingata customer nĩ ũhoro wa kwendia gũtirĩ
ndũngĩiga biacara ucoke utuĩke nĩ ũrenderia customer gũtirĩ. Waiga biacara kĩrĩa wauga nĩkĩo ũrendia, reke hĩndĩ ciothe customer agakoraga kĩndũ kĩrĩa abataire kana service ĩrĩa abatarĩte nĩ ĩrĩho. Ũndũ wa kerĩ, kĩrĩa kĩngĩhota kumaiga maikare thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku, wa mbere nĩ gũkorwo wĩ reliable kana kwĩhokeka atĩ customer amenya kĩrĩa gĩraga thĩinĩ wa biacara yaku ndarĩcoka kwaga. Wa kerĩ, thogora wa indo ciaku no mũhaka ukorwo kĩndũ tũgwĩta competitive, atĩ ũmenye thoko ĩhana ta atĩa, thogora waku ndũgakorwo wĩ igũrũ mũno ũndũ ũgũcinda customer waku. Ta kuga no mũhaka ũkĩiga biacara na kĩndũ gĩa kwendia, ũmenye hinya wa ũgũri wa customer waku, nĩgetha ũrehe indo iria ciĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na iria ikũhota mũhuko wa customer waku. Wa gatatũ, ukaigaga irĩko ciaku na customer aku. Ũngĩtuĩka nĩ kũrĩ kaũndũ mwarĩkanĩra na customer waku, reke ũgatuĩka wa kũiga kĩrĩko gĩaku. Ngĩrĩkia njuge atĩ no wega gũkorwo ũrĩ na indo nyingĩ harĩ biacara yaku, nĩgetha ndigatuĩke we ũrandiru na kĩndũ kĩmwe tu, koguo customer marĩtindaga makĩũrũra gwetha motungata marĩa mamabatarĩtie kana indo imabatarĩtie. Ingĩkorwo ndĩna nduka ya nguo, ndigakorwo ũmũthĩ ndĩna stock ya nguo, no rũciũ customer oka ũkamwĩra hatirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra hatirĩ, nĩ ũmũtũmaga kwa jirani. O tũrĩ o hau no ũkũbatara ũhũthie mĩrĩhĩre. Customer oka thĩinĩ wa biacara yaku, ndagakorwo ena hinya gũkũrĩha kana we kwamũkĩra marĩhi. Ũguo no adopt motungata maya mekuo ma kwamũkĩra mbeca thĩinĩ wa biacara yaku, nĩgetha customer oka ndagatuĩke wa gũthĩnĩka. For example, ũngĩũka kũrĩa thĩinĩ wa Equity, kwĩna pay with Equity till number, na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrateithia customer tondũ ndarathĩnĩka ũrĩa agũkũrĩha. Angĩkorwo ũkĩte na mbeca nini na nĩ akora wĩna indo nyingĩ thĩinĩ wa biacara yaku, nĩ akũhota kũgũra makĩria. Na nĩ tũĩ nĩ wega biacara bata witũ nĩ kwendia makĩria, nĩgetha tuhote kwandandũra faida thĩinĩ wa biacara itu. Na hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo, customer ũcio nĩ agacoka rũciũ, watukanĩra na hau ũgĩkorwo na customer service njega, ũkamũsmairĩra na ũkamwĩra nĩ wega arĩkia kũgũra. Thengiũ. Thengiũ mũno Njeri. Njuke harĩ we Madam Jessie Mucee. Rĩu nĩ hagĩa na kaũndũ kega mũno ga kwarĩria customers, ũkamũgeithagia, angĩra mũrango-inĩ ũkamwĩra karibu, agĩkiuma tũgũ-create atĩa balance, tondũ rĩu nĩ hakinyaga handũ ũkona niĩ customer no akonogie nĩ kũrĩ andũ maugaga ũkona rĩu nĩ hangũ create balance ya ndigagĩtue nyakiega andũ mambie kuongera igũrũ especially harĩa haroka arata na ndigagĩkorwo rĩu ningĩ ndĩ mũru ndirĩ approachable. Thank you Jerry. Gĩcokia kĩũria kĩu gĩaku njuge atĩrĩrĩ, ũkĩambĩrĩria biathara yaku warĩ na muoroto na nĩ waigĩte mĩtaratara fulani. Angĩkorwo nĩ waugĩte mũndũ angombithia kana akinya bandũ bana ngeka ũndũ mana nĩ wega ũbuate mũtaratara ũcio. Tu wa kerĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, oguo nawe o mũndũ na nĩ ũramenya wĩna weaknesses ciaku na strengths ciaku ona customer ũcio aroka no mũndũ. Ũguo angĩkorwo nĩ atonya gĩkĩro kĩa mũrata ririkana mikakati ĩrĩa waigĩte kana mĩbaka ĩrĩa waigĩte atĩ customer angĩkanginya bandũ bana ngeka bana. Tarĩ nĩ tũkwĩrĩtwe nĩ one of our guest ũrĩa atwĩra atĩ rĩrĩa anate customer kwarĩ kũmenyerana. Mwamenyerana nĩkĩ? Tondũ nĩ ũroka customer nĩ aroka ukamba kũbingĩria ũyũ ũgatiga ũyũ. Nĩ wega ũseti mĩbaka yaku na customer ũcio nĩgetha ono yaroka onake no customer, tondũ o mothe ti customer no bũrĩa o yambĩrĩrie gũka tene nake ũyũ ũkarĩa mbere. So nĩ wega ũbuate mikakati yaku ĩrĩa waigire ũkĩambĩrĩria biathara yaku, no make sure kana ũkinyĩrĩrie atĩ nĩ ũramĩbuata. Thank you. Koguo boundary nĩ ciaku. Nĩ twarĩrĩrie ningĩ ũhoro wa repeat customer na ũrĩa biacara ĩngĩhota ku attract new customers. Rĩu ĩno ti biacara njerũ, ĩno nĩ ngũrũ. Na rĩu wĩna andũ ta 1,000 customer loyal ta 1,000, no rĩu nĩ ũrenda kwandandũra kana gũtherema kana kũnenanehia biacara yaku, koguo no nginya wende customers angĩ. Ũgwĩka atĩa nĩgetha u attract new customers to an old business na ũhote ku retain the old customers nĩgetha makome repeat customers? Thank you Jerry. Ngwenda kuga biacara nĩgetha ĩtuĩke ya kuongerera agũri a biacara yenyewe, no ũhũthĩre njĩra cia kĩrĩu ta kwa mũfano ũhoro wa gũtũmĩra nenda cia ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njega, nĩ tondũ cirahakikisha nĩ ũronekana nginya nĩ agũri arĩa matakũĩ. Ũguo ũhoro wa kũmemerekia, ũhoro wa gũtangatha mawĩra marĩa ũrutaga hĩndĩ ciothe, ũhoro wa gũkorwo wĩna display
uhoro wa gukorwo wina posters na kindu gwita branding hau o thiini wa biashara yaku muonekere waho reke mundu agicuthiriria uguo for example ungienda guthie thiini wa tauni kugura nyama hari rangi uria ungikorwo giciria kuona bucari nyingi cikona rangi ringi mutune kana wa white na ni hena gicicio uguo na biashara yaku haria uramirutira muonekere wayo ukorwo undu customer utari wa biashara iyo akihituka uguo ni agutwika wa ku notice ni biashara iriku yo uraruta uguo ni agukorwo akiingira na akiingira toguo tuhotire kuga utungata uria gucemania naguo utwike utungata wa mukenia na acemanie na andu akenu na andu maramutungata na njira iria angirigirira na turauga ono hota gukiririria no ukiriririe na kumwira iria ingi atakuonete ni wendagia nigetha rucia ngibatara atwike wa kugira hau haku. Thank you. Thank you muno. Ageni ara tuna thini wa studio mundu na undu arenda kuongerera. Jitagwo Ng'ithe wa Mburu, mũhũri wa biashara na mwendia wa mai. Undu uria ndirutite muno nigetha uhote kugia na customer atagagutiga. Mai ni maingi, so competition is very high and loyalty is getting low day by day. Koguo no nginyagia ukorwo ni ura maintain kindu tungita after sale services. He mundu ngikuhurira kana athio no gure kindu ta nyanya akunengere na guoko guo akurie nduri na muhuko no ni ungigurire kaneti ga kumuohera nyanya ici. Koguo he mundu ngirega kugura ona wina nyanya njega no ndangigura tondu we ndungimwikirira kaneti-ini. Wakeri hena quality product quality. Ingikwenderia mai ni ngwenda kumenya wari na igongona agikurehera mai macio ni magukenirie mundu ucio no egucoka andehere a repeated customer. Koguo kugia nayo after sale services na ku make sure ati mai maya ndakwendeirie ri mari best ndukagure mai kuri ni ucoke ugoka unjire atiriri kaba ingiatahite muberethi-ini njitunywe. Thank you. Thank you muno. Rekei twambe tutithie hanini nigetha twacokererie tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Customer ni mundu wa bata muno hari biashara yaku na nituigua uria wagirirwo ni gwika nigetha umu attract hari biashara yaku uria gwika nigetha umu retain na ku retain ndauga nigetha aikare agoka rucio na riu turenda gutiriha ndereti tu nigetha tumenye atiriri ndui rimwe mundu ni endaga kuheo kirira information ino ya uria ungika nigetha uhote ku improve relationship yaku na customers ri ukuruta uhoro ucio ku thutha rekei tuthie na mbere tutirihe twamberie na ageni retu na thini wa studio na tondu ni njumuri ahuria biashara ri aririai mundu hihi urenda kuingira thini wa biashara kana mundu already uri thini wa biashara mumuhe woni wa mwisho kuringana na ndereti iria tuma nayo thini wa studio muthenya wa umuthi. Jitagwo Cliff na ndi mwana biashara haha Nairobi. Ni no njuge tondu guo turerwo that success ya biashara yaku 80% ya success ya biashara yaku ni customer. Ni wega utanambiriria biashara kana we biashara-ini o learn kana research customer waku umenye ni ki arenda ni ati aendaga gutreatwo umu understand inside out. Uguo niguo ni ingiuga. Thank you muno. Ciugo igire ucio ri hau thutha ciugo igire tu. Njitagwo Jaifu ndi fundi wa mbao na urengienda kumena we service providing biashara ya service providing tore ni de biashara-ini ya mbao communication ni kaundu kangituma customer waku ore thiini wa service providing maundu ni maumagira ni gukoragwo ringi na mutino ni uretetie mbao ikaga guka kau ni kaundu kega gukorwo gi communicate customer waku gabere. Thank you muno. Madam Jessie. Yes. Tuhingire ndereti tu ya muthenya wa umuthi nogo ndorie ciuria no hari kaundu waigua hau ndona na ni ngwenda kugweta kagwete please. Thank you Jerry. Tugitirie haco no nyende kuga atiriri ni wega gutwika mwihokeku na customers yaku otoguo ona biashara maratwira ati na nginya njira ya mathaa
tondu ndungira customer thio goka rucio thaa 5 na thaa 5 icio no uramenya wega ndugakorwa ubingurite so twika open na customer ciaku ona ikorwo ni services cie kwenda imwire hasa mathaa aria uramenya ningakorwo nginyite wira-ini na ningakorwa ngibota gukube service ira ndirenda ona akorwo ni kindu uramwenderia ri mwire ekwenda kugura mwire kwenda gikeno tutire no tondu nikirakinya bwaini ukathaa fulani aikorwo ni ukubota tu wakeri ni wega gutwikaga riri kumenya hasa customers arenda ki tondu wamenya customer tuge wendagia mahindi choma uburutagira mahindi choma customer okaga kuria atiriri ndubiaga customer na akorwo ni ndimu kana biribiri ni wamenya customer ni customer wa mbere ni oka ni akuria ndimu na biribiri wa keri ni akuria ndimu na ukamenya urinde customer ara mariaga mahindi choma ni mabataranagia ndimu na biribiri na gacumbi oguo ngireta ndimu wige bau ni eguka na customer ungi na ungi na ungi so ni wega gu keep time na kana ona urore mathaa maku ma biathara ucoke umenye customer mendaga ki na ngitiriba ni wega umenye customer mendaga kwariru ate maririe na njira ya boreru na nigetha ona akithie arathi akenete amenya ni atungata wega na ni egukuretera customer singi ona kwira mundu thank you no kaundu thank you muno Madam Jessie. Madam Jessie tuhingire ndereti tu ya muthenya umuthi na ngwenda kuria kiuria hari thiini wa mĩario yaku ya muthia njuri atiriri Equity Bank ma equipaga customers ao na njira iriku nigetha mahote kugia na customers ku grow customer base yao na mahote ku retain customer base yao. Thengio Jerry tugitiriha ngwenda kuga Equity Bank ina maundu matiganite maria ireka nigetha inyitirire customers ao. Undu wa mbere ni uhoro wa githomo kia financial education, uhoro wa kuheana utarani, ukonie mbeca, ukonie biashara na makiria uhoro wa kuhuthira nenda cia ukinyaniria kwendia thiini wa biashara na kwaria na thoko ya indo iria turendia thiini wa biashara citu. Undu wa keri ni turahuthia motungata ma mwendia hindi ria arathie gwetha indo kana bidhaa iria gukorwa akienderia customers no uthie ukwame ukore mbeca ni cianyiha na ni cia kundera oguo twina products nyingi iria ciukite kunyita mabata ma customers aitu na nigetha riria athie kugura kindu mbeca cingiaga kuigana tura ma encourage matuike akuhuthira njira cia kisasa cia urihi athie kugura indo ciake arihe na njira ya Equitel akiriha akore mbeca ciake citinaigana ni agugia na prompt iramwira no athie na mbere na transaction yake na atuika wa kufuata prompt iyo ya muhe ni aratuika wa kuhota kuriha kiria gutuika wa kuriha agatigwo agithii na mbere na guseto fegi thutha wa kugura product ciake nigetha toguo tauga customer ni ituge cia biashara na koguo ndakana cokia atari na stock iria kugirite iyo tukamita boost kana equity kaundu karia kagi gatatu ingienda kuga angikora ni ndanyihirwo ni mbeca cia go stock wira wake ni twina maroni matiganite maroni ma ku boost biashara ciao akubatara gutonya thiini wa fegi atuike wa kwaranire na ithina ni agutuika wa guteithika o biashara o yothe araruta iri ya urimi kana iri ya wendia wa indo kana motungata ngirikia ni hari bata kumenya ati customer ni akubatara kurorwo na njira nene na hindi ciothe ukoragwo na motungata ta Equity Bank ati mabata mothe customer enamo gutiri kindu twageire product kuma account ya kuiga mbeca ciaku kuma account ya gusave mbeca ciaku ona kuma solution cia kuriha mbeca ciaku oguo hindi ciothe biashara ikarugama na motungata na makiria uhoro wa ithuĩ ta Equity Bank we have promised kana turauga ni tukuiga kiriko gitu na customers tutuike kumatungata toria mangienda. Thank you. Namba cia thimu? Namba citu cia thimu ungienda gutukinyira thiini wa WhatsApp kana kuhura thimu ni ukuhura thimu kifugu 763 noti kifugu ungienda gutwandikira SMS no ututumire ujumbe thiini wa namba ya 24990 kana utuone nenda-ini cia ukinyaniria akorwo ni Twitter kwina Instagram @KE Equity Bank. Thengio muno. Thengio muno Madam Jerioth Karago na Madam Jessie ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ageni aria tuma nao thiini wa studio. Ngwihoka ni tweruta maundu maingi tugaga githomo gitingihaga muno koguo ngwihoka na hari kaundu mwagunĩka nako na ithuĩ ni mwatuguna muno ni undu wa gutuhe experiences cianyu. Kinya gihingo ngi njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.